ukui irarokire gutharara na gucungiriria muhatikano munene Stagini ya matatu ya Eastligh mucii munene wa Nairobi. Ũũ nĩ kuuma na ndeto ĩrĩa ĩrĩkaine atĩ akui ya matatu wa mwena ũyũ matiagĩrĩire gũkuĩra thi Stagini ĩno. Maihũrĩtwo nĩ marakara na matũkũ ya ndereba mwena ũyũ hamwe na makangao maugĩte mambĩrĩirie gũkuĩra Stagini ĩno kuma tene. Akiaria ihũrĩtwo nĩ marakara, umwe wa mũikari wa Eastligh erĩte metha ya Mount Kenya TV kuma gũciarwo gwake akoretwo akĩoera ngari-inĩ stage ĩno na hatirĩ na kĩhoto ona hanini stage ĩno gũthamio, na kuga mũndũ ũrĩa ũkĩte kwĩgwatĩra stage ĩno ya ũkui nĩ agararĩte kĩhoto kuona no mũkenya o ta ũrĩa ũngĩ. So I'm wondering, me as a pedestrian, where will I board my matatu while going to Eastligh? So this is my concern as a resident. Oho maugĩte matigwĩtĩkĩra ona hanini kũhe mweke tũrĩa nĩ megũkungia wara thĩinĩ wa stage ĩno ya Eastligh, kuona haha nĩho kĩhumo kĩao gĩa kwĩmathĩra ũboco wa mũthenya na kũhe mũkanya anene arĩa maratanya kwagagia ene stage ĩno. Sisi tutakubali hiyo kateli iliisha, kumaanisha wakubwa wanataka kule stage wasahau kabisa. Gucanio ĩno ĩgĩthiĩ na mbere gũtamba, ndereba mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari gũteithũra na ndũgamano ĩno, kuona mbeũ njĩthĩ memathagĩra na gwĩkũria kumana na stage ĩno, gũkũ akiuga nĩ maragagio na kũimũka mweke ga gũkuĩra haha na gwĩtio mbeca atarĩ na kĩhoto ta arĩmi anini. Jameni, tunataka tufanye namna gani? Na tunapigwa kila saa, tunadhulumiwa kwa barabara. Handũ-inĩ ha metha ya Mount Kenya TV, niĩ njĩtagwo Njenga wa kwendeka.